Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo akũrũ na atumia matanyihĩire 1,000 magomithanĩtio na muoroto wa kwamũkĩra ũteithio wa mũtu, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo mĩonereine ya irio cia oro mũthenya, magĩtetia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Na tondũ rĩrĩ tarĩu niĩ ngĩthiĩ wĩra nĩ cinda na no thiaga kĩbarũa na nĩ nogaga mũno tondũ nĩ wĩra wa mĩgũnda-inĩ. Ndacokia ngatho na ndoiga thengiũ. Ngai amũrathime na muongerere ingĩ nyingĩ nĩguo mũhote gũtugana ona angĩ mangĩrutĩra no tũcokie ngatho mũno. Ndathi na ngari ĩno nditi ũkũrũ aca nĩ ciuma ĩno na ĩno rĩu ndihotaga gũthiĩ no thiaga gũkũ ngĩhoyaga mũtu gũkũ nduka-inĩ ngaheo ngani. Furahia kwa kupata chakula siku ya leo kwa sababu ni muhimu sana. Sikukuwa najua kama nitapata leo. Nĩ kumana na ũguo thirikari yũrĩtio ĩgũithie thogora wa indo cia mahũthĩro kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhotithia aingĩ kwĩmathĩra irio cia oro mũthenya. Wamama wako na njaa. Tunaomba serikali ingilie kati tusaidiwe na chakula. Na mkituletea chakula tutashukuru. Ni ukweli mnaweza tujengea manyumba, mnaweza tujengea barabara, mnaweza tujengea mashule, lakini wamama wakiwa na njaa hawezi wakashangilia, si ndio? Serikali jaribu sana iangushe bei za chakula tondũ nĩ maugĩte nĩ magwĩka ũguo na makĩagĩrĩirwo gwĩka ũguo tondũ Mũkenya by the way thaa ici ona wanjĩra ũhoro wa affordable housing. I'm not against the government hizo maendeleo, but wanjĩra ũhoro wa housing, affordable housing na ndĩmũhũtu ona ndĩkũingĩra. Yeah, so at least make sure at least bei ya chakula imerudi chini kidogo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.